Good morning, tugacokereria ringi na nigetha tukorwo tugithii na mbere na kumenya na kuhiga tondu twerirwo mundu wothe wendaga kumenya na kurikira muno na guthoma maundu maingi nio higaga gukira mundu uria wikaraga hau aiguage ng'ano. Koguo ni thengi ni undu wa gutunyitanira na ithui na ni undu wa gucagura Kameme TV muthingi wa ruriri thaici twina mundu uwi maundu mugi muingi wa maundu maria maturigiciirie. Twina mundu gwitwo Daniel Mwangi wa Wanjuki eha nigetha gukorwo agitwira maundu maingi maundu megi riera na maundu maria maturigiciirie. Ni gutwira atiriri niki kirathie na mbere kwina rugari ucio ungika atia kana ungikorwo ukithema atia na ni maundu mariku moru ungiuka namo na mega ungiuka namo. Uhoro wa rucini kwanyu ni kwega? Ni kwega biũ. Ati watwirire guku ni gukoragwo na bacteria wioreraga bacteria na ni uciheaga irio na ni irwaraga ugacitheca cindano igathie thibitarĩ igakiretirwo ndawa ugatuonia uhoro. Bacteria ciaku no njega biũ? Nĩ njega biũ. Wacitiga kuma hĩndĩ ĩyo customer tiagetirie na wĩingĩ mũno. Haya, by the way ni mokire biũ. Last time twaragĩrĩria uhoro wa bacteria cia icio tukũragia na ũrĩa citeithagĩrĩria environment. Na rĩu ona no ũhoro ũcio tũkwaria no rĩu tũrĩ na andũ aingĩ tondũ kwĩna conference, international conference kwa UN Nairobi ĩroria andũ mahene ideas ũrĩa tũngĩnyihia climate change kana gũcenjia kwa matuthi weather gũcenjetie tũrĩ kũnina mĩeri ĩna tutarĩ tuona kabura. Imagine niki muno nĩ maũndũ maratwĩkĩte ithuĩ. Haya, abo mageithi no mere rĩtwa rĩaku na kĩrĩa wĩkaga. Thengi mũno mwĩroreri. Niĩ njĩtagwo Daniel Mwangi wa Wanjuki, ngoragwo ndĩ lead expert maũndũ ma mazingira na nĩ ngoragwo na kambuni ĩtagwo Eco-Save Africa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ maũndũ ma gũthondeka mazingira matige gũthiĩ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ gũtheria mazingira, kweheria gases iria irathũkia rĩera ritũ na kũnyihia gĩko kĩrĩa gĩkoragwo maĩ-inĩ marĩa tũranyua. Nĩguo atĩ nĩkĩ tũreka ũru nĩgetha rĩera rĩrĩ nginya mũndũ ndarehumbĩra no gũthithi na nja ũrugarĩ ũrĩa ũrakorwo kuo riũa. Wagĩcirĩra mĩkera arĩ na kabere ũtukũ thaa kenda rĩ nĩ gũte wate nĩ ũragucia mũrengeti nĩguo ũigue gĩko rugarĩ na nyoni ikaina kĩrĩa kwĩ keep warm. No thikũ ici ithaa rĩu nĩrĩotega mũrengeti ona nyoni thikũ ikĩina. Haya, nyoni cinaga nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa heho. Nĩ ũndũ wa heho? Ala. Na ta rĩu kwĩna ũrugarĩ rĩ ona ndĩngĩtinda kenda gũ-create ũrugarĩ ũcio. Inaga nĩgetha ĩgĩe rugarĩ? Nĩ tizi? Nĩ tizi nĩrĩo ũthiaga gym. Ala. Na rĩu kĩanjĩrĩria kĩa mathĩna maya nĩ atĩ ũrĩa tũkũrete tũgĩkora gwĩka maũndũ maitũ ma development nĩ twagire kũrora tũmaũndũ tũmwe tũkoragwo tũrĩ very important harĩ gũthondeka rĩera. Mĩaka ya nakũu kĩndũ 1900 weather yarĩ njega mũno. Wakinya nĩ kũhanda twarindaga mbegũ nĩguo gwĩkinya mweri wa gatatũ rĩ twĩkĩre tũgathiĩ gũcihanda cina mĩkuna. No ũmũthĩ ũngĩgeria ũguo nĩ ũgũcirĩa icio. Kana ũgĩthondeke nacio. Na nĩ twamenyaga Januari nĩ kũrĩma, kũhanda nĩ wa kana, kũgetha nĩ woĩ mbura ĩgoka thikũ icio nĩ kwaharaganire. Nĩ kwaharaganire. Okay, rĩu gĩtũmi tũgĩcoka thutha mũno chemicals iria tũtũmĩrĩte cia maendeleo ngari ciracina maguta matabataire gũkorwo magĩtũmĩka. Ngai ahithĩte maguta kilomita 3 na kũu thĩ. No nginya ũngĩenda kĩndũ mwana waku akinyĩre rĩ ndũngĩkĩhitha mũno. No thumu nĩguo ũigagwo na kũrĩa handũ haraihu mũno ona mwana ndangĩgakinyĩra. Nake Ngai nĩ ahithĩte indo ta maguta kũndũ kũraihu mũno, gases igakahithwo kũndũ kũraihu. No rĩu tekinoronjĩ itũ nĩ yathire gũcikinyĩra kũrĩa irĩ. Tũgĩcoka tũkĩgĩa makari maaci na gasi makiriza gasi ĩtagwo carbon dioxide. Na carbon dioxide nĩyo kana chemicals iria citanĩte nayo nĩcio itũmĩte tũkinya hau tũrĩ. Haha nĩho tweragwo nĩ tũkenina na ũgĩ witũ. Exactly. Oi nĩguo ũratũnina. Nĩguo ũratũnina
na rĩu kũrĩa twanjĩrĩirie nĩ chemicals icio ciathiĩ environment ũrĩa ĩkaga nĩ atĩ carbon dioxide ĩthiaga ĩkafloat ĩgathiĩ harĩa igũrũ biũ ĩkathondeka tarĩ roof tarĩ cover yathondeka igũrũ wa atmosphere. Ũtheri wa riũa nĩ ũingagĩra mũthenya no wakinya thĩ ũgĩcoka kũ-reflect nĩguo ũrĩ ũtukũ nĩguo kũgĩe na heho ũtukũ rĩ wathiĩ gũkora ceiling ĩrĩa ũgacokio thĩ. Koguo budget ya thĩ ya ũrugarĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ 24 hour cycle. Yũke mũthenya no ũtukũ ĩcoke nĩguo rũciinĩ gũkorwo kwĩna heho ningĩ kwanjie kũgĩa na ũrugarĩ wa riũa rĩa ratha tũgĩe na budget ĩyo. No rĩu global warming kana climate change nĩ ũrugarĩ ũrĩa ũrokĩte ira ũgatigwo gũkũ. Ona ũmũthĩ tũkĩanjia rĩ handũ ha kwanjia na 0 degrees rĩ kwambia na rĩera rĩerũ tũranjia na rĩera rĩrĩ na ũrugarĩ mũingĩ na nĩkĩo matu matarahota kũ-form. Tondũ magĩthiĩ kũ-form ona ria tũrĩtaga ime na nĩ rĩariganĩire dew. Thikũ ici ũngĩtiga banga nja ndũngĩkora ime. Tene ũngĩatigire banga kana ithanwa ũkoraga ĩrĩ igũ na hakagĩa maĩ hau tondũ kwĩna kaheo kau kwe naguo tikũgũtire. Rĩu maĩ mau mathiaga kũ? Ime rĩu rĩathire kũ? Rĩu nĩ ũndũ wa kĩrugarĩ gĩtanacoka na atmosphere gĩtanacoka na kũu outside the universe the atmosphere. Tondũ nĩ gĩatigara gũkũ rĩ ndĩndĩkĩrĩ no kaũrugarĩ kĩbana ta yũmbĩra na kamũgeti ka mbũkũ. Atwanjĩra carbon dioxide. Carbon dioxide no ĩgatukana na ithiaga ĩkeyarĩra ĩkahana ta ya kava matu tarĩ mabati ĩrĩ igũrũ wa matu ĩgathondeka tarĩ mabati tarĩ greenhouse. Ta greenhouse effect. Rĩu tũhana ta twĩ greenhouse thĩinĩ. Oh my god. Na rĩo rĩu no tũkiuga carbon dioxide harĩ ũkĩ gases nyingĩ ingĩ njũru no gũkĩra carbon dioxide. Gas ĩtagwo methane gas ĩrĩa tũtugaga nayo tũngĩmĩkĩra biogas digester-inĩ ĩno ya rũrua rwa ng'ombe. Gas ĩyo nĩ ĩmwe ya gas karĩa kanini mũno harĩ size ĩkoragwo na carbon ĩmwe na hydrogen 4. Rĩu nĩ kahũthũ mũno ona gakorwo karĩ maita 22 kana 3 worse gũkĩra carbon dioxide ĩrĩa tugire nĩ njũru. Kagazi gaka nako gatirĩ kĩndũ gĩkarĩaga. Na carbon dioxide mũtĩ ũngĩnyita carbon dioxide nĩ ũrĩaga no gathondeka mbaũ ta ici. No methane gas ndĩrĩ wĩra ĩteithagia gũtirĩ kĩndũ kĩmĩrĩaga gũtirĩ kĩndũ kĩmĩtũmagĩra na njĩra ĩrĩkũ no riũa rĩngĩmĩcina ĩthire hinya. Na tarĩu kuma mĩaka ĩkoretwo kuma 1950s waste ya cities ĩkoretwo ĩkĩ-accumulate. Wakorwo nĩ ruga ihũra tũkoragwo na treatment works gwaku mũciĩ ũkorwo na septic tank. Some of those nĩcio irarehe thĩna. Ta njĩra atĩrĩ tondũ nĩ wagwĩta ũguo tondũ wĩna ũgĩ mũingĩ ona ndiũ mũndũ angĩũria kĩũria kĩrĩkũ. Andũ ta arĩa maikaraga rũai-rĩ mena ũgwati. Ũgwati wa mbere nĩ ũrĩa nĩ kuuga atĩ kũu nĩ kũranunga tondũ system ĩyo ya treatment nĩ ĩbĩrĩte gũkorwo nĩ tũtũmagĩra chemicals itatũma nginya bacteria ikũre kũ. Rĩu ũngĩgera hau rũai bypass harĩ mũnungo mũno na thigũ njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ atĩ tũra-affect hamwe although hau nĩ area na source nene mũno ya methane gas tondũ waste ĩngĩaga rĩera-rĩ na ĩna depth fulani oxygen ndĩngĩhota kũingĩra ndukane na waste ĩyo ĩtuĩke carbon dioxide rĩu ĩthondekaga methane. Methane nĩ 21 times more dangerous. Na nĩko rĩu ũngĩthiĩ mĩciĩ yothe kũrĩ na septic tank ya kago ĩtagwo anaerobic chamber. Ici ciothe irarisaga methane gas harĩ environment. Koguo ũtare rũgai cia Athi River cia industry ciothe ciĩkuo kũrĩa gũkũraga kahũa mĩciĩ septic tank cia mĩciĩ tũnyamũ twĩtagwo biodigester ciothe nĩ ithondekaga methane. Na methane ĩno ya release environment karathiĩ gũthondeka kĩ? Kava ĩrĩa na nĩ kaga kĩndũ kĩngĩ karĩa ĩgathire. Methane ĩyo tũngĩhuhia ĩtũrehagĩra thĩna ũrĩkũ? Methane ndĩrĩ hamwe ona ũngĩhuhia ndĩngĩgũteithia mwĩrĩ ndũngĩ-absorb no igua nĩ gas ũngĩruga nayo. No rĩu yathiĩ environment nĩ ĩkoraga thĩna. Koguo andũ a rũai ona manungĩrĩrwo me sawa? Waendelee na maisha? Mũno kũnungĩrĩrwo mabatiĩ gũtwĩra kwĩna thĩna twĩ barabarie
no ti ati nĩ effect direct harĩo no rĩu naigua ithuothe nginya arĩa matarĩ rugari nginya marĩ Mount Kenya arĩa marĩ Githumo no mara affectwo nĩ gũkorwo atĩ methane gas yathiĩ environment nĩ ĩragiria they cool nĩguo kule. Haya, turathiĩ na mbere na kwaria andũ na kwaria na mũndũ gwĩtwo Daniel Mwangi wa Wanjiku. Aya nĩ arĩa mathomire biology na nyamũ icio ciothe makĩmenya. We ikara hau nĩnjũ waiguaga tarĩ ki eha nĩgetha twĩre atĩrĩ tũngĩka atĩa na njĩra hũthũ tondũ rĩu mau marĩtwo mau mothe arauga tũtingĩhota rĩ tũngĩka atĩa nĩgetha gũteithĩrĩria marĩa matũrigicĩirie na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩikarĩra mũtũrĩre mwega tũtarĩ na mĩrimũ ĩngĩũka nĩ ũndũ wa gũthũkia rĩera.